Muthia mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kũhatũra mũkenya Stephen Munyaho gĩturenge-inĩ gĩa kũragwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩ ciarĩte matunda na gũkoneka mwĩhoko wake gũcoka bũrũri-inĩ, ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar. Last year, tulimleta Secretary General of the Muslim World League, Dr. Isa hapa State House. And through the Secretary General, Chairman of SUPKEM and the President, he made a passionate request to Dr. Isa of a Kenyan who was facing penalty by beheading, death for murder, to try and see whether an intervention can be made. Family yake ikoretwo na ihoya rĩa kũria ũteithio wa kũhatũra mwana wao itua-inĩ rĩa kũragwo rĩrĩa rĩarĩkinyanĩrio mweri wa gatano mwaka mũthiru, no rĩgĩtĩrio thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri kwaranĩria na thirikari ya Saudi Arabia. According to the Islamic law, the youngest son had to hit 18 years, an adult life, before he could be involved in the decision making. And that's why Steve remained in limbo for all this time, waiting, not knowing what his fate will be. And until last November, like Mama says, then the just flicker of hope came through, that it's possible that there is a moment that you can pay what we call blood money. But the figure was humongous, 400 million shillings. Mĩario makĩria nĩ yaiguanĩirwo ĩkĩgiritania nginyagia atongoria a ndini, na haha mbeca iria Munyaho etagio cia kũrĩha famĩlĩ ya raia wa bũrũri wa Yemen ũrĩa wakuire makĩrũa nake ikĩnyihio nginyagia mirioni 129. Omar augĩte gĩkundi gĩa gũteithia kĩa Muslim World League nĩ marĩkĩtie kũrĩhĩra Munyaho ndosho ĩno na mĩhang'o yake gũcoka bũrũri-inĩ nĩ yambĩrĩirio. Ambassador in Saudi Arabia have confirmed that request has since been honored. The $1 million has been paid and the Kenyan will return home safe, but also to warn Kenyans, wherever you are, to respect the laws of the territories that you live in. Munyaho ũrĩa ũcenjetie wĩtĩkio na gũtuĩka Mũithĩramu rĩu oĩkaine ta Abdul Karim na akoretwo njera-inĩ ya Shimeisi kuma mwaka-inĩ wa 2011. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.